Ngatho cia mwanya muno ni gucoka na ndirehoka no urathie na mbere wega. Karen Nyamu agithiaga na mbere na gukungwira birthday yake to uria ndakumenyithia in our previous video. Samidoh ni arekereria ndeto ingi iria ciatiga andu megegeire, kona andu makoretwo magiciriria ati maundu ti mega gatagati wa Samidoh na Karen Nyamu ni undu wa ndumiriri iria eri acio magikoretwo makimandika nenda-ini ciao cia ukinyaniria. Makiria ndeto Samidoh agikoretwo agiikia ironania ati kuri mundu fulani haria uhoro wake. Samidoh riria kwendithagiria senator uyu nyina wa ciana ciake birthday ni riumburira followers ake kiria gikoretwo gigithie na mbere gatagati wao, na tutanaria ici makiria jitikira tu gucokeria ngatho cia mwanya muno ni undu wa gwitikira kunyitanagira na ithue niguo kamenya maria maraumira guku nenda-ini. Samidoh in the simplest way ni agikorwo agitariria mashabiki gitumi giake gupost Karen Nyamu muthenya umuthi on her birthday thiini wa nenda ciake cia ukinyaniria kuona of late ni akoretwo akinyugutira fans ciugo nditu muno riria makumuria itumi ciake kwaga gupost back Karen Nyamu nenda-ini ciake, na makiria kwaga kumutagi nginyagia riria Karen agikorwo akimuonia kawendo. Samidoh akiuga ati he has been keeping maundu gatagati wake na Karen Nyamu chini ya maji, na akorwo agitariria ndeto ici through ndeto iria akimandika muthenya uyu ago celebrate Karen Nyamu on her birthday. No niguo Samidoh akiandika uhoro wigie kwe na Karen Nyamu akiuga ati I will not play it safe, happy birthday, na agikorwo agitag Karen Nyamu akiuga ati ni mahanaine muno na she is the favorite person thiini wa muturire wake. Koguo Samidoh agikorwo akiuga uria maundu magikoretwo magithie na mbere gatagati wake na Karen Nyamu guku social media ni undu ni aradecide gugikorwo akiiga maundu gatagati wao chini ya maji, na nagikorwo agitariria gitumi giake kuiga maundu macio chini ya maji. No ni agikorwo akiuga umuthi is a special day, koguo ena special dedication kuri Karen Nyamu na ndagukiga maundu chini ya maji, na agikorwo akiuga ati ni ukweli wanafanana and she is her favorite person. Agikorwo nginya akimutag muthenya wa umuthi, koguo aria magikoretwo makinyugutira Samidoh mahiga ni undu wa kwagaga gutag Karen Nyamu on social media ni akimutagi. Thengio muno, tucemanie na our next video.